na deputy governor andu airu ciana cia bururi uyu na cia county ino tugakorwo ati ciana cia mau twina deputy president witu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, twina mwana wa nyumbere yarwire wiyathi etagwo ya Samoei the Koitalel Arap Samoei niwe president witu. Ithu tugakiuga tungwenda kwa mwekio tucokerie family no ngatho na muno tumahe pole, tukimere ni tukunyitanira nao athutha wa miario mingi gatagati gaitu gatagati ka family na gatagati ga thirikari nene ni turarikanairie ati muthoni wa kirima akahurukio muthenya wa mweri 22 na gutire ngui gutire ngucanio gutire ngarari ati cio nĩ gavana wa Nyeri Mutahikahiga agĩkĩerethera ũrĩa thirikari yake oro ũndũ ũmwe na thirikari nene mekunyitanĩra harĩ kũhurukia muthoni Kirima. Tuthiĩ Murang'a. Thutha wa riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA kuonania atĩ ũhũthĩri wa bangi oro ũndũ ũmwe na njohi cia kũrebia nĩwongererekete na gĩcunjĩ kĩnene rĩu mũingĩ wa kaunti ya Murang'a, na kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megemaine na ũhũthĩri wa indo ici. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi akoragwo kũrĩa Murang'a thikũ ciothe, nenda twaranĩrie nake akĩaranĩria na mũingĩ wa mwena ũyũ. Wambui geithĩka tũmenyithie thĩna ũyũ ũrĩa ũratindĩkanwo naguo na njĩra ĩhana atĩa. Nĩngatho gĩcimo kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tutianangite ata uguo woiga muthenya wa ira ruhonge rwa NACADA ni rurarutire riboti iyo rurarutire na rurauga kuria gukuite Buritatha ni gicigo kana gitaro gia gatagati ga bururi na guku turi kwitu Murang'a muthenya wa ira ni turathiete turarugama handu hetagwo Kaweru gicigo mbunge gia Kiharu na turakiaraniria na aikari aria turakorire kuona ngwiciria ni ureyoneire mbica ya uria matura mahana ni undu wa ndeto eno naguo muthenya wa umuthi twarugama handu tutauma na mubango handu hetagwo Gaitega guku no gicigo kia ubunge gia Kiharu twi thabari-ini itu ya guthie Mugoiri kurora uria ugikaire tondu ndaigua ni kurokire kunyitwo bangi kiroko kia umuthi na ta uria turakoretwo tukiaria mwana wa kahi ahinyiririkite na njira nyingi na tondu ndina aikari haha reke matwire mamwe ma maundu macio uhoro wigie njohi ukaniwe tukwambia nawe muthuri ukoro haha ukoro kiambiriria ritwa riaku itutiarikanira ndukioro haha ritwa riaku no gitwire guku maundu maria mamugumeire muno na makiria macio megie njohi mambe guku ni riri maura no magire muno afu maura make andu maikaraga uguo Eldoret u maura magai itwira riri thirikari no itu ratute bottom up ya wira muno andu maikaraga uguo turenda thirikari tucokerio wira ura waturakuo ukoniro wakati kwa vijana kana kiria sokoka wira ucio tondu wira ni wagire muno andu maikara mokakirwo makaroka guku wira waga no manyure njohi kira mundu athukumite guko na guwe tondu gutina wira nginya gwikibibise waikaririe uguo to kenyure njohi ni waria wega muno hau hegie njohi tiga guthie ne ndirenda uka turikanire gikuyu kiugaga muhithi njaga ndaciaraga njohi muno guku makiria ni tiga kumugucia ndari undu ni njohi iriku muno iranyuo guku iria muno na terathukia naki njohi iranyuo guku njohi ni ciukaga njohi nyingi tumenya ni njohi cia muthemba kuria ciuka ni ciukaga atucioi tio na maritwa tora mendagia tutimoyo na ithwe bata ni njohi yakinya no tunyure njohi eni uka tuikanirire njohi akira thirikani rore atietie na irabu kana ki bata ni rore kwa njohi kure raima kihumo kia njohi hare raima ni ha ni njega kana ni njuru ni kihumo kiu kiayo na wakiigua wagi wa mawira uka wewe na gakobia ka rangi wa ngoikoni ukoro haha utwire ndaigua njohi ni ranyuo na ndirona guku kang'ata no manathari arathi akihinguraga akigemagia na ni twi nathari ithomagwo ni ciana na riu gikuyu kianyua njohi ri ciana ikuma ku cia guthoma nathari-ini riu uria nguga ni niguo mukonina maundu ta mangĩ ta maya thirikari ikorwo igethera mayuthi wira tondu thirikari ina mawira maingi igethera mayuths kuria uguo kwa city council guku uguo matura-ini ta Kazimtani mawira macio mekuo uguo noguo ingiuga thirikari ihang'anie tondu onao ni matubatarire o toria matubatarire magiuka gwitia kura guku ni tukirugama nao na tukimanyitirira onao uguo ri noguo ingiuga onao marugame na ithue o uria twamanyitirire na matunyitirire turi athoba andu anake ingi uthiete uguo na barabara ukoraga maikarite Idora school ya mikira-ini ya barabara magietha mawira na ni wira ungiona kana wage riu riri waga no wararira
ona mwana no ararira na mwana wa kahii atige kuhurirerio ati no we njohi hindi ciothe kumenererio mwana wa kahii ni uri ingiuga ni mwana wa kahii aroro o ta uria mwana wa kairitu aroragwo Kaya atumia maranyua ndaigua kiuga mwana wa kahii no uyu rero ni aranyua ona tu utie uria nguga ona atumia ona uringi no makoragwo njohi-ini ici ona ciana cia iritu kwanja taru uthiete kundu ta tauni-ini riu tucemanagia turi othe kuu no uria uroragwo muno uria wonekaga muno ni mwana wa kahii riu niguo nguga mwana wa kahii arorwo ta uria mwana wa kairitu aroragwo akorwo ni mawira yuthie thero mawira matige guikara indora cio urona maikarite aho indora riu niguo ingiuga ndiena maundu maingi makiria aya muthuri uria mwamuingata niki na ni akwendaga kwiyaria mwamuingata niki ndireciria inyue mukuga woni aya gwiciria ni urakiona mbica uria ikihana anake ni aingi haha na ngicimuta uguo raigwa makiuga njohi ni mithemba mingi ikoretwo ikiendio guku matura-ini ngugweta njohi muthemba umwe iria ituikite niyo ininite anake aingi njohi metaga kadaya na njohi yo ni ninite anake aingi tondu marauga unginyua to muthi uriukagwo thutha wa thiku igiri na ndamoria marauga o matiuye njohi yo kuria yumaga no njohi marehagirwo nao magagituika a kunyua munini wa president Rigathi wa Gachagua ni akoretwo na ritana na bara nene na njohi na makiria muno gitaro gia gatagati iria akiriirie muno na kuria macifu o undu umwe na wathani wa matura kuma county commissioner makorwo makihurana muno na njohi na ndakorwo ndoiga ati turathie o itura tukarugama handu tutahaririirie mundu na andu aria twakora nio turakorwo tukiaria nao namwe ao gwiciria mbica no urakiona uria marakorwo maikaire ugakiona ati uhoro wa njohi ti uhoro wa maigirira ni uhoro wikuo na no ugikorwo ugithie na mbere na kuhuranwo naguo gucokerie mwaro gicimu no githie na mbere na kuraga miruthi mikuo wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Aya thengio Sera kwiraga mundu wa mbere na no ni ndina record iyo ya kuraga muruthi mukuo. Haya tuthie na mbere thirikari ni kuruguria uheani wa ibande njeru na iria cikurikanite ta Maisha Card thiini wa ciumia ithatu ciukite thiini wa mubango uri kuhuthira ciringi bilioni 1 Maisha Card igukorwo ri wikieheria ibande cia tene oro undu umwe na huduma namba thirikari igitanya kuheanaga Maisha Card milioni 3 oro mwaka ndeto eno riu ehithuritio ni mwandiki mukaru thiini wa ministry ya uthami kana immigration Julius Bitok toria gitao wa Wanjiku akoretwo akirumanirira na ripoti ino gitao tumenyithie makiria. Yeah. Siku ya leo tumekuwa hapa na mkutano wa faraga pamoja na ma-PSS wenzangu ili tuongelee mambo ya kitambulisho kipya, kitambulisho pepe ambayo inakuja. Tumekubaliana hapa kwamba tunatekeleza hiyo directive ya rais ambayo alituambia kwamba kwa siku 90 tuhakikishe kwamba tumetengeneza kitu inaitwa digital ID. Na siku ya leo PSS wamekuja hapa wameapprove ama wameidhinisha kazi ya technical committee ya kuhakikisha kwamba tumetengeneza ID mpya ya digital ID. So nataka kusema tuko na furaha siku ya leo kwamba tumeanza safari ya kuhakikisha kwamba tuko na nambari mpya ambayo inaitwa Maisha Number, ambayo ni namba ambayo itasaidia watu ambao wanazaliwa Kenya wapewe namba ambayo itasaidia hao kwa maisha yao. Itakuwa namba ambayo iko kwa birth certificate, ikuwe namba ambayo itatumiwa kwa shule, ikuwe namba ambayo itakuwa ID number, hiyo namba pia itakuwa namba ya kazi, itakuwa namba ya KRA pin, itakuwa namba ya kila kitu, itakuwa namba moja tu. Hiyo inaitwa UPI. Na hii pia Maisha Number ama Maisha Card itapatikana pia kwa simu kidijitali. Na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu. Na tumehakikisha kwamba hiyo ID imeweza kumit hiyo standards ya ICAO, ile international standard ambayo inatakikana kwa kadi yote. One difference is that we are not going back to the public to ask for biometrics. In this Maisha Number, we are using the existing databases. We are using the existing data we have in civil registration, in national registration, in immigration, to be able to come up with Maisha Number. So we are saying we are not going back to Kenyans to ask them, give us your biometrics, we are going to have to use the existing database. But for those guys who are turning 18,
we'll start immediately issuing them with the Maisha number. And for those guys also who have lost their IDs, we are saying we are going to give them the new digital cards without necessarily having. Aya no kigwa kwina kadi njeru ria kwambiriria ciumia ithatu ciukite retwo Maisha card. Tuthie nginya kuria mwena wa Juja na kuria andu aria maikaraga na mawathe matiganite riu ni mambiriirie ufundithio kothi cia moko itura-ini ria Witeithie Juja na niguo kumahotithia ukorwo makigwatira umatho wao wa oro muthenya. Ikinya riri riukite o riri aingi ao guku bururi-ini makoretwo magithie na mbere na kuhatiririka kimuturire ni undu wa wagi wa mawira. Mwandiki witu Mathio Ndungu no rarumanirira na riboti ino na ari thiini wa itura riu ndirenda tunyitanire nake atumenyithie makiria. Muru wa Ndungu thegeithika tumenyithie makiria ndeto igie githomo giki. Nĩ ndageithĩka mũno gĩcimu na ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe kanya gaka tũrĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Witeithie gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na tũkĩte gũkũ kũrũmanĩrĩra na riboti cia andũ arĩa maikaraga na mawathe gũkorwo magĩbundithio kothi cia moko nĩguo gũkorwo makĩrũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na riboti ya thirikari ya mwaka wa 2020 makĩria kana close to hakuhĩ nuthu milioni hakuhĩ milioni ĩmwe ya Akenya nĩ maikaraga na mawathe na aingĩ a andũ aya makoragwo magĩikara matũra-inĩ ona gũtuĩka gũkĩrĩ na anini ao makoragwo magĩikara mataũni-inĩ. Aingĩ aya makoragwo magĩikara matũra-inĩ makoragwo makĩhatĩrĩrĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa wagi wa mawĩra na gũkorwo matahotete kwĩyambĩrĩria biacara ciao. Nĩ tondũ ndingĩhinya ciĩgiĩ andũ arĩa marĩ na mawathe makĩria njĩtĩkĩrie njaranĩrie na mũthuri ũmwe wa arĩa makoretwo magĩbundithio kothi cia moko gũkũ kũretwo Jamii International College na nĩgetha atũtarĩrie kwa ihinda rĩrĩa akoretwo agĩthomithio kana nĩ akinyanĩire kwambĩrĩria biacara yake ya moko. Tũtarĩrie marĩtwa maku twĩ ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV twĩre ũkoretwo ũgĩbundithio kothi ĩrĩkũ na kana nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkinyanĩire. Ha marĩtwa nĩ David Karwa Gaceru kuma itũra-inĩ rĩa Gatundu South. Tuokire gũkũ kĩndũ ta ciumia ithathatũ thiru nĩ tũthomete ũhoro wa gũthondeka maratathi ma kũpaki gwĩkĩra mĩcere, cukari na bahasha, popcorns na gift bags. Cio ciothe nĩ tũthondekete na rĩu hau tũrĩ nĩ tũhotete kũmenya wĩra ũcio wothe na tũrĩharĩirie gũthiĩ gũthũkũma ta andũ arĩa angĩ. We nĩ wĩharĩrĩirie kwambĩrĩria biacara yaku na hihi ihinda-inĩ rĩrĩa ũkoretwo ũgĩthoma nĩkĩ wonete ngũrani na hĩndĩ ĩrĩa ũraikaraga nja ũtarĩ na kothi ĩno? Ngwĩciria rĩrĩa ndĩrokire ndĩrona kothi ĩno nĩ ndĩronire mũtũrĩre wakwa ũkĩona ũtheri na mbere tondũ kwaria ma iratathi rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kũhũthĩka na ĩno nĩ biacara ĩho atĩ nĩ tũkũruta wĩra no thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ harĩ no hatĩka ya gaciringi ga kwanjia wĩra ũyũ. Mũngĩenda atĩa tondũ rĩu nĩ warĩkĩrĩria kothi ĩno na ũrauga nĩ ũharĩrĩkĩte wega, ũngĩenda thirikari ĩgũteithĩrĩria atĩa kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe? Hakwa ingĩenda thirikari ĩgoka ĩgakora mũthuri ta ũyũ gwĩtwo Jamii wahota gũtũthomithia nao magoka magatũikĩrĩria kĩndũ kĩnini niguo nake mũndũ akahota kwĩrũgamĩrĩra. Ngatho cia mwanya gĩcimu reke njaranĩrie na mũtumia ũngĩ ũrĩa wĩna mwana ũkoragwo na wathe atũtarĩrie rũgendo rwake rũkoretwo rũhana atĩa onake arauga ndakoretwo arĩ na biacara kĩũmbe atũtarĩrie rũgendo rwa kũrera mwana wĩna mawathe rũkoretwo rũhana atĩa na hihi kothi ĩno ũrĩkĩtie kũheo nĩ kambuni ĩno ya Jamii ĩgũgũteithĩrĩria atĩa kũgacĩrithia gũtungata mwana ũcio waku? Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Andy Njeri wa Wambu, mũikari wa Gatundu North kũrĩa Mangu na niĩ ndĩ mũciari wĩna mwana wĩna wathe na mũtũrĩre wa mũciari wĩna mwana wĩna wathe ndũkoragwo wĩ mũhũthũ no ũhoro ũcio tu no ũmenyekire nĩ aciari arĩa makoragwo mena ciana cina mawathe tondũ challenges nĩ tũkoragwo twĩ nacio mũtũrĩre-inĩ na no Ngai tu no okaga tondũ nĩ tũgĩtũraga. Yes. Kothi ĩno warĩkia kũheo ihinda rĩrĩ ĩgũgũteithĩrĩria atĩa gũkinyũkithia mwana ũcio waku wĩna wathe ikinya rĩngĩ rĩa mũtũrĩre? Okay, niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ nĩ ngoretwo ngĩũka cukuru mweri na nuthu na o ta ũrĩa kwĩragwo knowledge is power ndĩ mũndũ rĩu mũhĩgĩrĩru maũndũ tondũ mwana wakwa ena mĩaka 17 na arorete kũrĩkia cukuru ũguo nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkũhingũra industry kũu mũciĩ na nĩgetha hotega kuona upkeep ya mwana wakwa. Yes. Njĩtĩkĩria gĩcimu njaranĩrie na mũthuri ũrĩa ũkoretwo agĩbundithia andũ aya gũkũ itũra-inĩ rĩa Witeithie atwĩre nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa akoretwo akĩmabundithia na hihi muoroto waku nĩ ũrĩkũ? Thengiũ mũno bwana Mathio.
ndirakena muno ni undu wa inyuĩ gwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre na inyuĩ tũkoretwo twĩ program ĩno group ni ya kana twambĩrĩrie project ĩno last year mwaka mũthiru na tũkoretwo twĩna kĩoneki gĩa kũ-empower mũndũ wothe wĩna mawathe kana mũndũ wĩna mwana kana wĩna mũndũ wĩna wathe kũ nyũmba-inĩ na tũkiona atĩrĩrĩ wĩra ũyũ tũthondeka na moko no tũma-empower nao makorwo hena ũndũ mareka na moko mao na niho tweciririe ũhoro wa PWDs and caregivers na tukiona nĩ kwagĩrĩire tũma-empower tũmonie ũndũ mangĩka nĩgetha mũtũrĩre wao ũcenjie kwa ihinda rĩrĩ tũrĩinĩte ngurubu 4 na ũkoraga tarĩu aya nĩ leaders a ngurubu aya nĩ kuonania leaders mena ngurubu o ngurubu ĩkoragwo na andũ more than 35 people you can imagine the impact koguo rĩ tarĩu tũngĩthiĩ ngurubu ingĩ ũgakora twatũrĩinie andũ ngurubu ya andũ 35 ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio nĩ wamũcenjeria mũtũrĩre wake tũrĩgera kuuga atĩrĩrĩ thirikari na nĩ ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega tarĩu ngĩrora National Council of PWD actually they are the one who approached me makĩnjĩra atĩrĩrĩ yes mena fund no limited matingĩhota ku-empower every PWD in the country agĩkorwo niĩ ndĩna ũhoti ndĩma-empower na tondũ hihi as the time goes by nĩ makoraga nĩ mena donation hena mũndũ wa wendi mwega hena mũndũ ũngĩ donate he mũndũ ũngĩenda ku-empower these people tarĩu ngĩrora mena passion nene mũno gũka mweri ũmwe na wiki igĩrĩ ti ũndũ mũhũthũ nĩ kuona mũndũ ũcio willing gũcenjia mũtũrĩre wake ingĩhoya o mũndũ wothe mũndũ wa wendi mwega mamahe funding mamahe the startup capital tondũ twĩna tools of trade and the raw material ithuĩ twĩrĩte kũmenderia raw material na tools mambĩrĩrie tondũ already nĩ twamahe skill koguo thengio mũno thengio Gĩchimũ nĩ tondũ wa mathaa tũgũkinyia hau ũcio nĩ Kĩmani wa Maratathi wa Jamii International College agĩtarĩria atĩ andũ aya marĩ na mawathe ona thengia gũkorwo mabundithĩtio nĩ marabatara ũteithio wa thirikari makorwo magĩteithio na ngombo nĩgetha mahote kwambĩrĩria biacara ciao kĩũmbe riboti tũkũrũmanĩrĩra nayo makĩria Gĩchimũ ũtangĩkorwo wĩna kĩũria njokie mwaro kũrĩ wĩ studio kuma gũkũ wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u Matthew kuma kũrĩa Kiambu na ndiũĩ kana Chamũ arenda tũrĩkie kana twambe tũguthũke kũrĩa Mombatha no mbere ya tũrĩkĩtie twambe tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ya mwena wa Kilifi thirikari ya kaunti ya Kilifi rungu rwa gavana Gideon Mung'aro nĩ ikinyanĩirie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa sub county ya Mtwapa na kũrĩa rĩu thirikari ĩno ĩrugũrĩtie thibitarĩ njerũ wa Mtwapa thibitarĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ magana ma mũingĩ ma kaunti ĩno Ndegwa wa Gathũngũ ngwĩcio hoka nĩ ũranjigua tũmenyithie makĩria megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Kilifi Thengio muno wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ Drumeni ya Kameme TV thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi kũrĩa ĩrarũmanĩrĩra na gĩikaro kĩmwe kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie atongoria kaunti ya Kilifi matongoretio nĩ gavana Gideon Mung'aro harĩ kũhingũra kana gũthundũra werũ thibitarĩ ya Mtwapa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ kuma kaunti ya Kilifi o ũndũ ũmwe na andũ arĩa makuhĩrĩirie taũni ya Mtwapa kuma kaunti ya Mombatha nĩkuo taũni ya Shanzu na kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ igongona rĩrĩ nĩ rathiĩ na mbere kũrĩa atongoria aya mekinyĩtie na nĩ twakorwo tũgĩcera tumanĩte thutha thĩinĩ wa icera rĩrĩ rĩa gavana kũrĩa twĩkĩrĩte mũkonde atĩ thibitarĩ ĩno nĩ thundũrĩtwo werũ kũrĩa ĩgacĩrithĩtio